Yes. Mateno yoka court of appeal. Court of appeal nira kihenire direction. Narauga atiriri ati deputy chief justice ndari na hinya wa kwa appoint majaji acio. Koguo ni kumaanisha atia? Yes. Ona order iria mariftete cia Justice Muita uria wa Kiruguya Mwongo na Justice Muita wa Nairobi matiagiriirwo ni kurift. Yes. No riu he kindu gitagwo atiriri kindu ko overtake by event mundu ni uhitukitwo ni ihinda. Yes. Tondu ihinda riria Professor Kindiki ehitithagio already order icio ni cia liftetwo. Koguo ri ciriftetwo ri na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni impeachetwo. Koguo wabici yo yari ki? Yari vacant. Kwa ihinda riu. Utonani na mbere ri iha heragwo horo wa mathaa 72 mathaa 72 mokagira ha mundu arikia ku impeachwo rari wakiri mo ndaiguire akiangirio kana ndegwa njiru kana wakiri uriku orire atiriri what was the hurry about? Kwari na agency. Thank you muno. Aigera kuga atiriri kwira gwa atiriri he who seek justice you move the wheel of justice. Kana gauga atiriri Yes. Mathaa 72 ri ugi move igoti ri ugi move igoti uthie umove igoti no in absence ya kumove igoti ri hatire na any injustice committed. Na nigwenda kuga atiriri hindi ciothe cirongithira ri ni ukoragwo na right to appeal 14 days to appeal. Yes. Hey, no make application ta wakiri ya stay kana kurugamia decision hiyo thiko icio 14 pending ku appeal. Jaji no ako grant na no age ku grant. Niwona? No ako grant na no age gwika atia? No age ku grant. Okiuria kiuroria nyoksire. Niki kwari na ihenya uguo. No ucoke mwena uyu ngi wa igoti. Urie niki decision hiyo ya mikiro. Ito no kimirore na njira na miena eri. No muno itanariganirwo kwenda gucoka haha. What is the meaning ya deputy president ni impeachirwo na shira utari properly shira bench itali properly constituted court of appeal igoti nena neneri ni leo kale ugatia yari njaga na liera chief justice atiriri chief justice shoka udhure majaji chief justice no adhure majaji o macio yes no riuri the public interest tondu hindi ciothe ugika undu ri no nginya factor public interest tondu kuroranio atiriri majaji aya ri mari na goodwill hihi makiaga kurugamia deputy president taka impeach. Those are questions to discuss more in detail tondu maundu macio maigoti-ini no ni tuku discuss on the face of it. Ni ndenda turanie kiuria kimwe ni tondu ni twari hana wauga atiriri kuringana na uhoro wa uria chief justice angi delegate kuri deputy wake ona korwo ati ndakuriwa gitariria kuri ari kuringana na watho kai tuthomaga gatiba miena igana katwi gatiba cigana ni tondu angikorwo igoti na rio nene kuona ati diary of constitutionally constituted na ni twagararire kihoto kia watho no mwana uri ungi ni urauga ni ari na kahinya angitwika ni eritwo ni munene wake kai tura contradict maundu ma watho kana tutiramenya kuria tuthiete na ni tukwihoka ruhonge rwitu rwa wathani angikorwo we na ofisi yaku ndogeru ni ugutua cira nake kuria na ofisi yake ndogereru hanini igatua cira ungi na weria nene muno ya CJ igatwika nayo iri ona mawani mayo. Thank you muno Nyox nikuri kiu ya betu ya tiriri ni gugite atiriri chief justice ukira article 165 ena mahinya ma kuiga bench no chief justice mutaithiriria wake no ni deputy chief justice tugathi na mbere tukauga atiriri neno ni wirari decision ya court of appeal no ginya kuonanio exemptional circumstances kana niki giatumire deputy chief justice I am panel bench no chief justice egoko kwali na mandate aheirwo utikindu kiona video igotini na nikio court of appeal iroke kauga atiriri ndari na mahinya mago constitute bench yo munene wake egoko tondu amwe ne marauga ruraya akini marauga eko na kaicio kau ni karahutio ono ngikoro wi ruraya ri
no ingire thikũ ici tuthiaga magoti vachu Yes. ngwĩciria ona ndauma haha ndĩraingĩra igoti-inĩ na ngũingĩra vachu ũngĩingĩra vachu rĩ gũtiũragio kana wĩ America kana wĩ Afghanistan kana wĩ Noro kũrĩa ũrĩ Yes. koguo rĩ hatirĩ na contradiction kĩrĩa tũngiuga rĩ he ũndũ and procedure ũngĩkwa and procedurally na nĩ ũkũrivatwo ona nĩ tuge ona company entities Yes. munini wa munene no eke ũndũ and procedurally no administrative munene ena mahinya ma kumudelegate no angĩkorwo ndekumudelegate na gũtironanio nĩ kumudelegate Yes. athiĩ kwa maũndũ atagĩrĩirwo nĩ gwĩka Yes. ũndũ ũcio nĩ ũkũbatana na nĩguo ũragũbatario nĩ Shesheni hakuhĩ nawe.